Nona mazario na umo mubataru. Dona ayo kizi kinya ndona gekatomero mothu thaneti. Nenda kuona. Ni acha na tomero mo. Koguo njitagwo Ndegenye na ninyi tugukona inyu hari aja. Ni wega mumenye inyue mwithiini. Ja. Hiyo na nguga atia. Ndiramenya kana aria megukorwo kuria riko mugutuheirio na sprinkler. Mwikira irio ka sprinkler ine mutuhe tondu nja kuyurite nginya gukira thiini. No riu kuhoya aria menja ri. Karangu. Aria menja. He undu tungikua na bibi ndege ithuothe tugwika. Kana riko rihori katu ikare kuria toe space yo ya riko. As many as the opinion to ikare kuria say aye. Aye. Aya ni ahotu matiraria. Neto kuria koguo aya ni oto kwamba kurekeraria maumire haha. Aya ngereke tutigwo tukihinya. Tutikuhinya no umuthi. Mathaa maiganona. Turi rwimbo tukene hari aja. Etigwo wega. Koguo mauma haha. Na no rezo na tumiromo macaria. Ngando hau ti horu. Koguo tuma haha tucemania hari aja. Riu ngoka ndi uria munjui ti uguo hana. Koguo tucemania haria. God bless you so much. Asante. Na muire tu othe wi guku. Muire tu othe wi guku rugama haha. Aire tu othe me guku me guikara mwena uria. Aire tu othe me guku mwana kesho ti muhiku. Alipsa na bishop oto hekera thimo nigetha tume hari aja. Umuthi ni muthenya munene. Is a great day. Hallelujah. Karangu wa mbere ni gucokia ngatho. Tondu mundu ndatuaga uhoro utakinyite kana tiguo. Na ndungihota gutwira karagita na hunyo wako. Mbere ni gucokia ngatho. Na njuge aikoni mukenete ni wira ucio twaruta igongona riu tweka mbere ikiuga muthii na mbere mukihoyagira Ngai. Ni mwetikira nie ndi muhoi ona inyu no muhoe na Ngai angitagire hari thu ciakwa na njuge Ngai amurathime. Kai tuhoe. Let us pray. Tuombe. Muthamaki thini wa ritwa ria Jesu ni tuoka mbere yaku Baba tunyihite muno. Ni ndambararia guoko gwakwa iguru ria ndungata ici cie thini wa kanitha ona aria menja ona aria me barabara ona aria marona online Ngai watha mwathani ona matu nyitiriire na undu wa kuruta icunji ni undu wa hiki wa macaria mwathani. Itikira othe acio ndagweta kumarathima muthamaki Ngai wa Israeli Jehova thini wa ritwa ria Jesu. Ndakuhoya gujui Ngai wi hinya Ngai urathimanaga na Ngai wikanaga maundu mega thini wa ritwa ria Jesu. Kwenda-ini gwaku Ngai na kwa roho na kwa Jesu mkuri tu ndahoya. Amen. Ngai Baba rathima andu aya kwenda-ini gwaku Ngai na kwa roho na kwa mkuri witu. Ngai Baba rathima andu aya kuna kwa roho na kwa Jesu. Othe marathimwo niwe na roho na Jesu mkuri witu. Amen. Amen. Barikiweni. Asanteni sana. Riu tukiuma kana getha tukaheana iheo citu haria tondu ndiramenya haria andu maragurite ikombe, andu maragurite thani, haria andu moka thaa ici mena mbeca marenda kuheana iheo. Buthia witu ni tukuheanira haria nja na Ngai witu aro murathima. Koguo ngwendaga na gitio munjitikiria atiriri. Na ndiramenya kwina githomo gia kirima-ini ni kiarima woi Ngai mahoya weko mweri 16 ni tugutangathira haria nja nyina Ashiro. Haya riu aya marugamite we uikarite thi rukambe gukira ikarathi oro uguo we urugamite tu ambe umeja inyu muikarite thi we nduka uime hau ikarathi oro uguo mutikambe kuma Ndegenye dumio kama kedu kidogo tu ohanini tu mundu wetwo nyita ici ona tena wow riu thondekai hau nja mugeni witu wa gitio no nginya aumio ta mundu mwega
kagema uthondeke hau nja wega gutikage mwana kana hangarata engehutia macaria mutiharia kinya karatathi kau kagwete hau eria karatathi kau kagwete hau okay mundu mwe nioe mai na ragi athambia haha atumia atatu ni mauta macuka mare haha macaria ndangiranga baba gitu ndangiranga haha aya Kikuyu vibes oya imoko na iguru muhurire mwanake uruhiru wega uyu mutimuhurire ruhiru wega bica ciothe iria murona nenda-ini cihurite kuu mwanake wale ruteirie arauga niwe ugucihura na nginya ni ciguka ona ni akuruta imwe iria cigucurio kwa nyumba ni akumurutira nginya album ni urathikiriria album yanyu ni mukurutirwo ni mwanake uyu murata wakwa koragwo na online na muno wetagwo Kikuyu vibes na arerutire bica icio ciothe kuhura tuhu mutiuge arathimwo riu muona macaria ekiritwo nginya lipstick mukamenya ni uyu etabe tweherie our sister riu nigetha tuhote kuruta ndegenye kwa kunja ne kwega no ndirakuraja kunyitanite okay wa muico irio ni nyinge biu no to nginya igukinyirire Deja weja na kou ni kwega ko nginya hari andu ame kuikaga kwa magucabu irio kwira kuria nja ni kuru cene eke tugiuke tuhinya nirio andu maria marugamite riu ndirenda DJ utwikirire rwimbo rugaga wahotanirwo bara niki na ithe maya ngaititha rugama na iguru macaria nyine uhiki-ini waku o niguo uhiki wa mbere kuina itararihwo uyu handu ha kurihwo ni kuriha ndireka atia yariha riu tiga wambe wone tiga ndirenda wambe muine uinie macaria haha wega wendo twikirire rwimbo rwa nitha ongerera volume ongerera ringi aha ndakura wona macaria akeruha kuma rucio wahotanirwo bara wapi shangwe ya Wanjira waheo mosie mwega toine ewagia mutumia toyo ayaya ewagia muthuri mwega atia atia aha oya guoko na iguru guo marathime oyo guo wapi kelele ya Mr. and Mrs. Macharia aha marathime tiga uiru marathime aha wae ogari njega Daniel
Thank you DJ. Asante. Leo ikaraithe. Leo DJ. Aya, thondeka igacira uria tuma. Ikaraithe. Leo DJ ndirenda wikire rwimbo rwega. Wanjira na macaria mathie madancete oguo nginya haria nja. We mutihingura njira. Hingura njira.